Biti Wamaitha ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Edday Nderitu nĩakorwo akĩrekereria na kũheana update on how Edday Nderitu is, how she is doing and how everything is, kuma rĩrĩa akorirwo akĩrekereria the sad and painful message to Samido, agĩitũrũra ruo na kĩeha gĩake, na oho gũkorwo akiuga ndangĩkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩake na Samido, knowing very well it is a polygamous marriage. She is not going to stick to such a marriage and raise her kids in such a marriage. Na Edday Nderitu akorirwo akirekereria ndũmĩrĩri ĩno rũcinĩ kĩroko tene mũno, na from there onwards it left so many people with so many questions, makĩenda kũmenya how she is, cause the voice in her message, you could tell that she is in so much pain, she is going through so much hurt na pain, na magĩkorwo makiuria kana there's anyone to check up on her. Na Biti Wamaitha nĩakorwo akiuga na kumbũra atĩ Edday is well, she is in the right hands, na akiuga as we speak now everything is in control. Arĩ ndeto Biti Wamaitha akorwo akiumbũra as she was responding to some of her fans arĩa magĩkorirwo makĩmũtag na kũmũria kana how Edday is doing, na gũkĩmwĩra athiĩ check on Edday Nderitu. Na ndũmĩrĩri iria mafans makorirwo makĩrekereria na kwandĩkĩra Biti Wamaitha nĩ Helen akiuga, Biti Wamaitha, kindly check on this girl, go talk to her, encourage her, ngoma aceraga ta rĩu. Ona Pure akiuga, Biti Wamaitha, this has really hit me, shikilia Edday please, najua God is with her. Onake Mama Brighton akiuga akipay her a visit, this is the time she needs moral support. Onake Mary Mbogwa akiuga, Biti, may you guys visit Edday oftenly and comfort her, praying for her. Na thutha wa kuona makaya na concern cia mafans a Edday Nderitu calling out and reaching out to Biti Wamaitha so that she can go check on Edday, nĩagĩkorwo akĩmacokeria na kũmarespondera na gũkĩmera Edday is well, she is in safe hands. Na Biti Wamaitha shared this akiuga she is in the right hands as we speak now, everything is in control. Na mafans makiuga nĩ thengiũ mũno to Biti Wamaitha for giving them this update on how Edday is doing. Nĩmegũtigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno with so much worry on how Edday is doing, judging from what she shared this morning. Na Biti Wamaitha nĩagĩkorwo akĩmaashua atĩ she is in safe hands, she is okay, na everything is in control. Na ona ithuĩ tũkehoka ma Edday will heal na all shall be well for her. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.